wana-inĩ wa ciana. No nĩwe nĩ kaũndũ amenyerete ga kũcinũra nginya aciari atĩ mĩaka 60 moe moko igũrũ atĩ akamera atĩ mũthuri ngorĩkũ atĩ ndangĩthi shoti ĩmwe. Atĩrĩ nĩ kaũndũ amenyerete ga kũira aciari, so akona nĩ normal. She needs to stop and stop that bullshit. Shoti ĩmwe nĩ tondũ akinyĩte menopause na kũu thĩinĩ nĩ kwahehire. Ndĩrona nĩerĩte atumia mĩaka 60 moe moko na igũrũ akamera ndeto cia toro. Mannerless woman. Mannerless. Amithanyĩtie na nĩ ngũmũtetera to the end. Na atumia othe, mũndũ othe ũhutagia mũtumia ndũgamaga na mũtwe. And that's me for all the years until I exit Kameme. Period. Ndoni akimera meta nĩ ihinda mahebo. Tũtũmĩra Subaru tũkĩambundactwo tũkĩũragwo. Nĩ wega ũkĩũrĩria haha. Nĩ kwanza mojaga na Subaru nĩ ithuĩ tũciarĩte. Nĩ atumia acio areta araruma maciarĩte. So it's neither here nor there. Thirikari-inĩ na government ĩno angĩkorwo ĩroraga MP rĩ, ĩkorwo hinya MP twĩa. Koguo twĩ hatĩka-inĩ. Nĩ ndĩmũtũmanĩre. Ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ngai mbere. Ngai mbere. Tusema thengio ni muno nĩ gũka gũkũ gwakwa kwa Raif Karaiko. Ona no ndĩmĩandĩke Karaiko family tondũ nĩ wega mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ nyuma na thĩna mũingĩ tondũ ngũthiaga kũhutia mandamu ngona ona ndarahiũha mawĩra ngagĩa stress. Karigo kayo mwaki wakĩrengerwo gĩkĩngĩ-inĩ no ngakiuga hatirĩ ũhoro mũthoni no ndĩkinyanĩra. Asanteni sana na ndĩmũtige ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, next time rĩrĩa mũkwenda tũingĩre na tũkorwo tũkĩnyua cai mwega mũgatwĩra na ithuĩ twĩrĩndĩ. Na twĩrĩndĩ atĩa? Twĩrĩndĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, wa Munyoro araugire atĩrĩrĩ, tũtirenda tũgege. Next time government andũ nĩ mabatiĩ ma understand atĩrĩrĩ, rĩu twĩ government-inĩ njerũ na tũgakorwo tũkĩingĩra government ingĩ ĩtagwo ya online. Ĩno nĩ online my friend. Koguo ndũgecirie no accuse mũndũ kana ũkorwo ũkĩruma mũndũ ũrĩa ũrenda tarĩ wanyu tondũ mwaganĩra gĩtĩo. No ũmũrume tondũ thirikari-inĩ na nĩ ũgũtũnyitithia. Ona kũrĩa embassy ndigũthiĩ na bodyguard ndĩike, ndirĩ na mũcinga atĩ nĩ ngũĩkũratha. Koguo mamuenda gũtũmana no ũtũmane, no ũmenye atĩrĩrĩ ingĩnyitwo no ũmenye ndĩũ kuma hau no tũmenyane wegega makĩria. Ngwĩciria Beti ndanjũĩ nĩ yahetũkĩte atanjũĩ rĩu raũndi ĩno rĩ nĩ tũgũkĩonana kũrĩa ũguo ngiraũndi. Nĩ akũmenya Waitha kana Kĩraiko master nĩ kuga atĩa tondũ no agabatara na ngĩgabatara ndigakorwo thea. Niĩ ngamũringa ya mũtwe tuge mũndũ nũ mũndũ nĩ tugire mũraga mũndũ ũrĩa rĩu tũracokia women nĩ Wambũi wa Nyũtũ. Eko tu Wambũi wa Nyũtũ na Wambũi wa Nyũtũ nĩ atwĩre nũ ũngĩ tũgwĩthura tũkĩingĩria mũndũ mũgima, mũndũ wĩna hakiri, mũndũ mũnini, mũndũ ũrĩte na nyitĩro, mũndũ wĩna itĩo, mũndũ wĩna itĩo na Nyeri nĩ nyawĩra. Nyeri na ndĩrarugama women rep kũ. Congratulations. Ĩyo nĩ igana kwa igana, ĩyo ndũgatinda ũkĩbicana. Na kĩama nĩ DCP na Wa Munyoro. Hau niho tũrĩ. Wa Munyoro nĩwe mũico. Yes. Na rĩu rĩ ũndũ ũmwe niĩ ndirarũgama koguo nĩ matige kuona ta ndĩraheana indo iria thiaga kũheana nginya robu na ibiriti. Ndirarũgama na mũndũ kangora baroti-inĩ please ndakanathure. Niĩ ndirarũgama, niĩ ndutagĩra mũingĩ na rĩrĩa ngatiga mũtikanyona online ndikaposti kũrĩa ndĩrathi ndigeka atĩa. Akorwo akĩenderera ciana koguo mũkorwo mũkĩita. Ũndũ ũcio nĩ mamu witũ arĩa matakĩũĩ. Arĩa matakĩũĩ rĩu makĩmenye kuma ũmũthĩ nĩ mathainĩ maũndũ waci. Ngĩnumĩra mathainĩ rũgutige my friend. Ũranumĩra mathainĩ gũtuĩka mathainĩ itangĩkĩhikia ciana ciaku. Aikorwo ũraruma ũguo aciari arĩa angĩ kana andũ atumia rika rĩaku rĩ, niĩ ndingĩtĩkĩra gũtuĩka your son. Magi Muthoni how are you? Ndũgĩtwarĩria kidogo nĩguo tũkorwo tũgĩcomoka 1 2. Ona Gĩthaiga ndona nĩ acoka. Gĩthaiga ona we ũikare wĩ tayari tondũ Muthoni nĩ agĩkinyire na ndũrĩ ũratwa address mwana witũ. Muthoni mangĩ thikĩrĩria nyuma haha nĩ ngũkũ ngũthiĩte gũkũnengera maĩ no ndathikĩria Muthoni nginya harĩa Kenya. Okay. Muthoni he mũndũ aretwo Muthoni. How are you? I'm okay.
Niĩ ndĩrarũgama na mũthoni mwenzangu na nĩ Mawoni ma Nyandarua nyumĩte Nyandarua kabisa. na kũhutia mũirĩtu wa Nyandarua tũhutĩtie ithuothe Ona mũno mũciari. agacoka akahutia mũciari witũ tũtingĩtĩkĩra nĩ gũkinyanga biũ tutakanyanga kabisa na mũthiĩ na mbere mũrũgamĩre o hau mũthoni arũgamĩre o hau arũgame na ithuĩ atumia Atumia nĩo mũico. Ndĩigua hĩndĩ Tumia mũrĩ andũ a bata. Ngũria mwĩiraga nĩkĩ? Ngũria mwĩũthagia nĩkĩ? Na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwĩ mbere. Mũroka kũgũithio nĩ mũmaraya. Mũndũ ũragĩte mũtumia ũngĩ nĩguo aingĩre handũ hangĩ. Mũndũ umĩte iguku. Ndiramuona haha. Either kama ũndũ marĩa ũrarekia ta makadira korwo ngima expect. Aca. Ũranyita off guard. makoro bosta Oya, nĩraiga. Tatwĩre woni waku na conclusion kana rĩrĩa mũkwenda gũtũrekereria cai tũkorwo twĩrĩndĩ tũke cai-inĩ ũcio. Niĩ cai kwanja na Baubach. Esa Baubach twĩre thikũ nĩrĩ Baubach atue cai oke atwĩre tunyue cai. I'm very ready for team. I'm very ready on analyzation. Analyze. No, we are to analyze. O kiugo giothe agwetwo kiothe etwo no nginya no sai ona no tukunywa wa bibi top no nginya turi unyua no nginya turi kira ka video no ni ngwira mathi mamu ukinyirire o hau na gutuika ati kwanja uraririria andu aitu gutuika ati ni andu muingi uraririria na kuririria ciuria kwina ciuria ingi andu angi matangihota kuria ciguo na witikie ni wiguagwo ri ni kiorona woria kiuria makamaka woria kiuria makenda gucokia nginya no ucokagiria radio presenter kuria micemani-inĩ yake ya siasa. That means wina impact na nikio twakiuga tutikwenda mboco ni ndi wa Nyeri witu mukuru-ini tuga tutirenda mboco tutikwenda mboco twina migunda ni tureherwo mawira na mabarabara na mai na icio ingi tutikwenda mboco ciumite kwanja kwina andu mena moko mena giko hatutaki maharagwe tuko na mashamba ndi na kaingi ga kuga goko gwitu kurenda kura ona ni nguku turaingiria nyumba ciambe cicoke thengio muno na ni ndakena muno na ni ngenete ta hiti kwanja ngenete muno ni ukanyanga nyamoyo mumikanyage bila huruma kanyaga kama nyoka ukiona nyoka na wone beti tahonokia nyoka ukinyange beti takanyaga nyamuino ta it does not exist. Thank you so much gakena muno ni ndarite jimurefi kwa riama ni urai Dubai makofi Hapo sasa. Maria maumbĩrĩtwo nĩ ũtongoria ũcio naguo tondũ maũndũ macio ekĩte maumbĩrĩtwo nĩ ũtongoria ũcio. Oya ndingĩenda kuguo Roi ena kona nyingĩ mũno. Tondũ mũthoni rwathiĩ ngũria atĩrĩrĩ mũthoni agĩũka nĩgetha tondũ andũ marauga nĩ mũthoni ũrambirie akĩũria kĩũria kĩu that was a legitimate question aroririe na aroragia as a voice of mwananchi tondũ ithuĩ tũtingĩmũkinyĩria mateta maitũ. So she asked that question, which was actually a legit question, and it was supposed to be asked anyway. No rĩu mũndũ handũ hacokie na ũgĩrĩ anacokire na kurumana gũcokia na irumi. So how is this person a leader that is supposed to be standing there atetagĩre andũ arĩa mwananchi? How is she a leader agĩkorwo kĩũria kĩmwe ndangĩcokia no acokire na irumi na akarumana nginya akarumana cai tũtũire tũnyuaga o mũthenya cai tũnyuaga o mũthenya Ũnyuaga wa everyone na ũnyuaga wa kila mũndũ na njĩra nguhĩ kwa andũ nĩ mandastandaga cai ũyũ niĩ ndĩũkuaga na njĩra ĩmwe niĩ ndionaga mũndũ tarĩ gũcambio kĩrĩa nyonaga rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo akĩamba gũkwĩcũnwo maũndũ-inĩ marĩa areka nĩgetha onake akeyũria kĩũria kamenya atĩrĩrĩ mbara ici sikinyĩte haha na njĩra ĩhana atĩa. Koguo nĩ ndoraga cai ũcio tiga nĩ andũ maũkuaga mũndũ ta ũcio gũkua nĩ personal na ndiũĩ ona ti personal mũndũ ũcio nĩ mũthoni arethaga atũrĩte ethete mũthoni na njĩra nyingĩ. Rĩu mũndũ ũcio akĩthia one handũ akũhutĩria mũthoni no nginya mbara ta icio rĩu aronire mũthoni ti mũiganu arona angĩmũruma na nyina
ni akurakara muno na mundu ni aturagwo na by the way kiria gituma one mundu akiruma mundu na nyina mundu arumaga mundu na nyina nigetha aturwo makiria koguo mundu ucio aronire muthoni tindangĩigua ruo atangehutia nyina no nake either nyina muoyo kana tutikioi amenye onake no mutumia na ringi akiri ona ciana ona cio cierekeire gutuika atumia Nyawira ni akinya Nyawira ni umwe aria twena ona ko yasha yori onge muhiu turenda kurekeria very soon. Nyawira karibu sana. Asante Esther. Ndegwa mundu oria kamuhiki ucio ni ari nyina na uhoro wa mani ati ni ari nyina na mauta gokoro ucio wothe na nyina tondu na nyumba ya waziri maire na nyina. Kale mikora. He nyumba yo arehire bloggers mandiki ati niwe waka nitoi ndari na mbeca cia gwaka nyumba ta iyo nyumba yari ya waziri na mari maikaraga nyumba yo ta kapu muhiki ucio akeia me hamwe na nyina magitua ni yao uguo niguo nyumba ya waziri yanyuire mai nitumwe biu ekubendi ma mutuine haiya riu uria tugire ni atire tugire nyina guoya tugira tutikuhutia nyina ithue tondu tutirenda gutuika on the same level now. We are just going to deal with her yeye mwenyewe ithe tutire shayo ungi wa kiria wana gukitisiru ari na ihu ucio niguo tukurekereria next ucio kwanza ni muhiu fiu. Yes yatia gutinda kiendagiria ndu guoya gitumanaga akiugaga na system tutiragura guoya ni avange kuraga uria kwenda kuraga kaithe ona ndageciria ati ni mugi muno kuri andu aria angi ukorwo na system ri menyeke maundu maria mothe angienda gwika no amenye atiriri gutie irimu amenya irimu gutire na irimu ciake guku andu othe gutie mundu utaramumenya na njira yothe na ni arekire wega ni undu ucio arekire tondu twamumenya na njira iria tutaramui nayo riu tiendera ke muhiki ucio ndio mutaramui Esther. Mogiuria andu aria mamui wega ri mitigo yake yothe ni oikaine ni ari record ya mitigo miuru kuria guothe thiaga ni mundu thia okihurithanagia na andu. She picks fights and quarrels with everyone. Na ti mundu okihotana na andu ndio ikana nika problem ndi shiragia ni ari ka mental problem. That is what I came to conclude. Yari na gathina kana undu ucio nyingi gugikorwo mundu uyu ararire undu uyu muriu ni twakigwa ni anyuaga njoi na ni akirumire dada Sara muriu that's not an excuse. Ungiona mundu akiaria undu muriu regardless ni ndo akoragwo abangite kwaria sober. It's not just random. It's not a random thing. Muriu wothe aragia maundu maria akoragwo eciriti a contemplated sober utire hende turaingiria ona ithu ni tunyuaga njohi by the way no no tukigerie gwiciria mundu uyu nduhe maundu mangi utangi expect mundu tocio no akorwo akiaria na keri mundu uyu ni aramatarwo okiatheria atiriri na njira nene undu ria ningiamba kwenda kumenya muno waithaka araingirire ha undu-ini ucio waithaka arokagira ha Tokenda guturia Muthoni because anajua wale watu wako Muthoni anapenda ile close sako ya Muthoni ru arenda guturia Muthoni ameshindwa kumfikia sasa anajaribu kupiga wenye wako around her wenye anajua anapenda kumuturia goro. That's a narcissistic move. So stupid. Igane akigiria muno ni atuwire meciria make. But I think kana kwanga hivyo. Githaiga ukira Esther kaure ni ndirenda twaranirie na wenye huyo mama anakwanga hivyo ni ndirenda twaranirie jamenya kuria gukuruta no ndego ndiretigiro nginya ni bishop nigo gwetha nyuma ya hema. Githaiga karibu back. Mimi nataka hiyo shai munapanga munapika murehe sai hwaini umwe tuikarite thi koroga saini juu tunataka mashai tunataka kuabiwa because it's also our responsibility kuonyesha watu wa Murang'a kiongozi wao wanakaa aje nigetha magithi gusagura ri makamenya masagurite matho 5
na ametoa 5 kana macagũrĩte mother of 2 arutĩte 3 nĩ andũ nĩ makwenda mamenye thiri ici andũ makoragwo maiganĩrĩire na nĩcio atongoria rĩ nĩcio iratũma tũgacagũra refi magoka kũrumĩra andũ na manyina. She is supposed to be unequaled. Hapo na ndarigwo mũraikaria kĩrĩa cai ũcio nĩkĩ mũteng'ũre ihenya mũrehe tũnyue, because the people of Murang'a needs to know the kind of woman who is representing them, the kind of a leader who is representing them. They need to know aciarĩtwo nĩ makwenda merwo atĩrĩrĩ na mone atĩrĩrĩ ũyũ ũratũrehera boso kĩrũnuthu rĩ nĩokaga akaruma mũtumia ũrĩa ũngĩ rika rĩao. Andũ nĩ makwenda mamenye because some of these things tunafanyaga makosa, tunafisha fisi. Usimfishe fisi atakuja kukuuma, ndũkahithe hiti nĩ ũgagũkũrĩa. Good. Mutumia ucio nĩ kamũtugo emenyeririe gakũrumarumaga andũ o harĩa hothe athiĩ akĩrumaga andũ. And I think I was the first person who stood for herself. Ni hĩndĩ ĩrĩa angorire na akĩanjia kũnuma niĩ nĩ ndarũgamire na ngĩmwĩra I don't care where wĩ kana women rep wako, but you are not going to insult me. And that I remember it was the very first time andũ mokire kũũriania nĩkĩ tũronia na mutumia ũcio. Personally, I think akawe mũrwaru kĩongo because ona ndatwĩragia kĩrĩa ararumĩra mũndũ anjagio kũrumana, and it is high time she is exposed for who she is. Atige gwĩtua kiongozi na mitugo yake nĩ yarega ya mũtongoria. Nĩ mũtumia mũkũrũ Sabina atũrutire kũrĩa gwĩthĩire gĩtũtwara kũndũ gũkũrũ. Mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ mũno, nĩkĩo ũraigua aratukanĩrwo nĩ ararĩa magego, nĩ ameragia magego mamwe akĩaria. Sai ũcio gĩthaigũraga tũruge nĩguo ndĩ naguo hapa kwa hapa. Nĩ ndĩrageria mũno gũtuĩria. Go ahead Nyawĩra. And the sad part about muhiki ucio ni ati arumanaga ari hari muthuri ucio wake na ndangĩmũria. The husband supports her insulting other people, because me I remember the day Akoni atandika gori ona eko no na utamuragwo ikofi rya kimanyoko no wari no muka no wari ugoronire akĩagĩkũgira arathi gwakogĩa gakuga gatangui inyuĩte kairasi akuga ona ndũngiwa nĩ mutumia oya nginya marinda igũrũ na marithiti angadio yarutire kũ niĩ mũthenya ũcio that is the day my heart got out of that woman. Ndonire mũrebi gitumia kĩrĩu gitumia gĩtarĩ na mĩri Oginya ngĩmũhũra ikofi na mũthitange gwĩkindiki. Ũrĩa nĩ akũmũgũtha ikofi, ũrĩa nĩ akũmũtandĩka. Ana kũmũtheta no amenya. Do you know who I know? Ithaka wogopi Subaru na nĩguo niĩ ndĩkwenderio guoya gũkũ ngĩticagwo ũrimũ. Aca woi rĩu rĩora wandwara rĩu ũkũndwara jeci yothe yumĩre ũmĩhũre rithathi ndĩũcagũre maũndũ merĩ ũtige thandie kana wĩamwĩre kũraga ciana. Nĩtondũ ndĩmũtũmanĩre rĩ. No, Githaiga, you just does. Githaiga. Rĩu mũndũ nĩ atũkinyĩte mũico. Rĩu wona andũ makinyĩte aya nĩ gũtũkinya atũkinyĩte mũico. Na angĩkorwo mũndũ nĩ arenda kũheo gĩtĩo na akehe gĩtĩo. Gĩtĩo nĩ tuwe traffic. Ni anumithirie bloggers ciake makinyitana na muthuri ucio wake makiriha bloggers. Ta imagine MPs ere makurihiire bloggers urumwe we wika, and the only reason yari ati mutumia ucio ne imaginaga mundu ucio wake no akorwo ari na undu. Nyawĩra kaya koragwo na iguku. Nĩ gwĩkonje kũnjira mũgongo nginya kĩhana torenda kunika. I think ndireciria atĩrĩrĩ mũndũ ndareciria alikuwa nafikiria just like in the past ũrĩa arumaga andũ magakirare hakuwa nafikiria hii kitu itafika hapa. Yes. Hakuwa nafikiria alizoea kutukana watu. Na sasa venye imefika hapa ajue sasa imekuwa extreme. Sisi aturudingi nyuma. Tuliaga forward. Tunawe kwa ndandĩkirwo nĩ andũ aingĩ mũno ati akĩendagiria andũ guoya nginya okorwo rutaga wĩra rĩngĩ ta county government agathi gũgũthiĩra kũrĩ your boss nĩguo ũbutwo okorwo ndũkũmwandĩkĩra apology letter. Nĩ amenyire kũ intimidate andũ.
And now she thinks everybody can be intimidated. No, now this time she's gone overboard na arahutirie haria ho. Na tutirauga andu aria angi matire muriria, but then agikorwo biũ no ke guikia kara itina ria njegeri. Timkuona nene mundu uratisha kiria wananchi. She's daring us. So let's give her what she wants. Tekera githaiga big screen. Waitha kani kuhota gwikira githaiga big screen tao ni ndiranyita mahinya. Okay, the moderator. No ginya nyambe nyume nigetha nduike moderator. Hihinya bisha one perfect. Rĩu atirĩrĩ. Ararĩte buroga maturume. Ararĩte buroga marumane 2000 aramaheaga 2000 marumane akariganĩrwo nĩ ithuĩ king of bloggers ithuĩ tũĩ blogger yothe ĩkoragwo Kenya no gũtirĩ andũ tũtoĩ blogger ona wothe ũreyũkĩrĩria aramaheaga 2000 ona ithuĩ ndarĩ blogger wenzetu tũtingĩmahe 2000 kararĩ haraithi atĩa Macokaga gatũma Subaru ya abducti andũ kũu rĩu atuĩkĩte mũndũ wa kũnyita andũ kĩbeti ũguo akarĩ handũ ũguo moe ciana kũu mũndũ ũcio nĩ mwega kweli andũ a Mũrang'a na nĩguo mwamũthurĩte mũkona ena akiri cia kũrũgamĩrĩra atumia na aronire wega arore atumia na mboco noe 2000 nĩ arĩ haraithi mũno wa ithaka karĩ mũchipu atĩa Ingĩmũcokeria hau angĩndũmĩra 2000 nonsense. Nĩ arageretie arĩhĩte igũrũ. Arĩhĩte igũrũ nĩ arageretie mũno. She's very mean. Ha nĩ cairi atungaga nĩ kĩekaga. Kũkariri. Nĩ kũinithia andũ karĩmbo karĩa gake gagũkĩra tene. This kind of leaders we're going forward with the rest of the news. Tutirenda kwamba kulipua haha thaa ici ni ndinyitete mariboti mothe wega, but I'm working on it. Ni turoka guchambua uhoro ucio one of these evenings. Turoka kwaria uhoro ucio oithaka umenye twi hamwe na inyue we na muthoni waku tutiramurekia. We've never actually githaiga ni ukunjuraga githaiga tamaka ni ukunjuraga Negi goda yuka niki Mwazani Gai Yesu wako ubera jikarede igwete ndare mone kwaria Either you're bad. Ona mutumia akwa ndagĩũkĩra ndakĩrĩ Nĩ okĩra? Ni ndakĩrigwo nĩ kĩmwe. Twĩ hamwe ta Ngĩnegenirie gũkũ igũrũ. Ona nĩ ndarĩ wa gũthitangwo ndakenderio guoya nĩ mũndũ. Atũriuga nĩ atwara andũ igoti-inĩ. Hey, please. He kĩrĩa tũra release next. We are not stopping here. He kĩrĩa tũra release next. Nĩwe kũmũgũithia thĩ. Atajua njui. Andũ marauga tu up baby tea. Mũrenda aingĩre. Mũgeithie mũno nĩ ndamũigua hau agĩka atĩ. Agĩclear mũmero. Mwĩre oke atwarĩrio nake atwĩre ũrĩa arenda twĩke. Na ndakagũagũe mathĩa kwa nĩ ũranjigua ndũkagũagũe apana gũagũa wewe ndĩumewesa ikiboko tũkenete ta hiti tũtikomete nĩ ta nĩ ndĩrokĩrire ithano ndĩrathi kĩrabu ngenete mũno ndũkagũagũe kanyaga hinyoka. Yes, kuja tuambie direction mama. Kanyaga kishwa tũgũthiĩ ũrĩa ũrenda no nawe wagũagũa tũtikũgũagũa ithuĩ. Uhoro ri urenda urorwo muno mundu gwitwo Githaiga uhoro kwanja wa mutumia ucio turakũratuĩka wa hurukirio urorwo na njĩra ĩmwe urore wega gutamburukie guku mundu ucio nigetha atige gukua maundu no huthu
We shall revisit that topic. We shall revisit. Nituguthie kuu twandamane tumekire interview. Turenda andu a interview mathi muciĩ ũcio meke ma interview moria aciari ake ũrĩa gwathire ngoro yao kana nĩ ahorerire andu a mathĩra matwĩre ũrĩa monaga mone na turehe gũkũ guothe na tunegene muno tuge tunataka justice. Thakame ya mũndũ rĩ ti ya nyamũ ĩikagio demu gũtingĩtuĩka mũndũ aikagia kũrĩa ũngĩ demu nĩ ũndũ wa kanyunyui gũtingĩtuĩka ũguo kanyunyui gũtingĩtuĩka nĩko karatũma mũrĩa ũngĩ atambaricwo ambatio. It cannot happen. No nginya tukurehe ũhoro ũcio. No nginya lazima haki ipatikane. Uyu mutumia eha nginya ena ihuma mutumia wene. Absolutely. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka ndĩ ta ya nyamũ. Ni kwa sababu ĩrĩ mwengiraga tondũ niĩ mũndũ ũcio akĩrĩ colleague for 5 years nĩ ũrĩa mũnyitire na njĩra nene kĩũndũ kĩu kĩaumĩra. I just keep quiet and I wish korwo ndirahoya gĩtĩ. I think kuri maũndũ rĩu we nawe reke ngwĩre wĩna platform ũngĩthiĩ kũrĩ cio nyawĩra ndũkeke atĩ usiji ndũkauge atĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩ kana kĩ. You have us. That's why you have us. Use us. We have nothing to me. I have nothing to lose, by the way. I have absolutely zero to lose and I have no shame. Use us. Tuhana gethaiga nĩ ũndũ wa represent maũndũ ta mau. Rĩu nani ndigũkĩrũgamĩte haha na mũthuri wa mũciĩ nĩ ũndũ wa mũtumia angĩgĩtigwo mũciĩ. No my brother angĩkiumagara athiĩ akamathe no nginya angĩgĩnjĩra ndikagie maitho mũciĩ ũcio. Mũthoni we mwende nginya mũciĩ. No nginya tũrangire. Mũkĩhoere Father Mũrira wa Ngũnjiri Bishop Ben Kĩengei. Yes. Rĩu tondũ nĩ magĩire stress no ndikire niĩ ndirĩ na ũru niĩ nĩ moĩ nĩ hagwe ko Bishop ndiramba ndirakanja Bishop wothe Bishop ingĩtetera no Bishop nyongiza kayo na Kĩengei witũ we na JJ na Mũheria rĩu nĩ yangĩ Bishop nĩ marĩtwa marĩa tũheaga thuri nĩ Dadi Toro na whatever nĩ rĩtwa rĩa Toro. Thank you. Na ithuĩ Mũthoni gũkũ Nyĩrĩ ũmenye wĩna njamba cia ũkũrũĩrĩra gũkũ tutakanyanga kamama mpaka dakika ya mwisho mpaka kaheshimu mwana wake. Anataka kujifanya kama mwanaume atikako na makende. Tutakachandika kama mke. Sasa tuheshimiane. Nĩgoke Nyĩrĩ. Thank you. Thank you. Thank you guys. Bye.